Grace Mwai nĩakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũshare na kumbũrĩra mafans ake ndeto cia magegania mũno, aremetwo kũhitha gĩkeno gĩake akiuga ma this is a big achievement kũrĩ ke, na akauga ũyũ nĩ ũndũ arakoretwo endete mũno gũkorwo agĩka, something that she has for the longest time desired to do. Grace Mwai akiuga atĩ for the longest time she has always wanted to do this. It is something that she has always been passionate about. Na finally Ngai nĩamuonekanĩire na kũmũhotithia gũkorwo akĩ-achieve ũhotani ũyũ. Na Grace Mwai akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ a new job na ti kwandĩkwo aca. Grace Mwai akiuga this time round nĩwe ũreyandĩka. Nĩtuonete Grace Mwai akĩruta mawĩra ceceni-inĩ itiganĩte, tunamuona Inooro TV, tũgĩcoka tukĩmuona Mount Kenya TV, na nĩ kũndũ endetwo mũno nĩ eroreri na mafans makiuga nĩmakenagio mũno nĩ wĩra wake na no mende kũmuona nginya agĩtherema makĩria. Na now today she took to her social media pages na gũkorwo akiumbũra ndeto ici cia magegania atĩ she has finally achieved her life's dream, na akauga atĩ she has opened her own school, a school of music ta ĩrĩa tũkiũĩ ngumo mũno ya Shiro wa GP Fine Tune Music. Rĩu Grace Mwai nĩakorirwo akiumbũra ndeto atĩ she has opened her own school of music and film production, ũndũ ũrĩa ũcokire gũkũngũĩrwo na gĩkeno kĩnene mũno nĩ mafans na arũmĩrĩri ake, na meyumĩria na njĩra nene mũno gũ-congratulate Grace Mwai on this big achievement. She has opened her own school of music, aramĩta Himadot School of Music and Film Production, where she'll be offering various courses, music courses, voice coaching, piano, and also instrument lessons. Na akauga finally it is here. For the longest time I have wanted to do this. I am passionate about art and it's finally here. I thank God for the fulfillment. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak and it will not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Call the number on the poster. Na niyo eno ndeto ya magegania ĩrĩa Grace Mwai akorirwo akĩrekereria nĩyo eno haha, her new school of music and film production, kuria new, this is her new job, her own achievement, her own school of music. Na Grace Mwai proudly akiuga atĩ this is her life's achievement. Ũyũ nĩ ũndũ akoretwo akĩenda gwĩka mũno and finally she has managed to do it. Turamũĩ tu as an artist, a performing artist, na also a TV host. No rĩu nĩagĩkorwo akĩingĩra gĩkĩro kĩngĩ, nĩahingũra wĩra wake, her own new job, her own school of music, na tukamwĩra a big congratulations Grace Mwai on this new achievement. All the best. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.